Thutha wa mumemerekia wa Inoro FM uria uikaine ta Profesa Samuel Njoroge wa Ngugi kurikia kuhuruka mathaa ma rucini, riu aria marutithanagia wira a ceceni ya Inoro FM aria maragikoragwo magitwarana kuma riria akorirwo akiingira thiini wa utungata-ini ni marikitie gugikorwo magicakaya hamwe nake makionania wendo na maundu maingi maria maragikorirwo magithoma hamwe na Profesa Ngugi wa Njoroge. Amwe aria marikitie kuruta ndumiriri cia macakaya kuri family ya Ngugi wa Njoroge ni hamwe na murugamiriri munene wa ceceni ya Inoro FM Wanjikũ wa Gitonga, mundu uikaine ta Benjamin Wangari Karwimbo Mukurino, na uria maragikorwo makirutithania wira nake uikaine ta Njuguna wa Wairimu Official. Imwe cia ndumiriri iria cireketie gukorwo igitumwo ta mundu witwo Wanjikũ wa Gitonga agikorwo agikiuga, after celebrating such a great milestone he has been part of, it is with deep sadness and heavy heart that we share sad news of the death of our very own colleague and friend Professor Ngugi Njoroge, who passed away before dawn today. To his entire family, our colleagues, friends and acquaintance, it is well. Ngai witũ ndoragio kĩũria. What a beautiful soul Professor has been. A great teacher, a great orator, a man full of wisdom and ordination, dedication. Inoro FM has lost a great gem. This country has lost a countryman who has contributed a great deal to policy making for many years. Rest in peace, Professor. Rest in peace, my friend Professor Ngugi Njoroge, until we meet again. Mundu gwitwo Karwimbo Mukurino agikiuga, some news just put you down, so down. Rest in peace, Professor. Mundu gwitwo Njuguna wa Wairimu no ria maragikoragwo makirutithania wira na Professor agikiuga, my humble Professor has rested. Mundu ungi gwitwo Jeff Kuria uria urehaga tafaria ya hagaria rucini marino mundu wikaine ta Anyox Wakata agikiuga, when I joined Inoro FM I had the privilege of meeting Professor Ngugi Njoroge while hosting the late night show, which allowed me to interact with him. His expertise in history and Kenyan politics was exceptional. When I hosted Kera with him, he really guided me on political matters since I came from an entertainment background. I was deeply shocked to learn of his passing, and I extend my condolences to his family and the entire Inoro FM community as they mourn Professor Njoroge. Hashtag rest well Prof, hashtag RIP. Hamwe nage aria magikorwo magigicakaya Professor Ngugi Njoroge ni hamwe na mumemerekia na uria ugikorwo ugithoma mohoro ceceni-ini no uikaine ta Ng'ang'a wa Njoroge agikiuga ati ni agikoragwo agikimutara na maragikorwo magikimuririkana na njira nene muno. Ndaragikoragwo agikirora andu aria aragirutithania na wira, ari mundu mukuru, ari munini, ari mwithi, aragikoragwo akimanyita ta ciana ciake na kumaruga muno makiria hoka ni thiini wa Gikuyu. Na ngomenyithia mwirori ni nguthi na mbere na ukumenyithia uria andu maragithi na mbere na ukorwo magigicakaya Professor Ngugi Njoroge uria aragiririkanwo ta gitugi kinene thiini wa Gikuyu ona thiini wa uteti wa Kenya, kuria aragikoragwo agikirunga icuri andu ateti ona aria maragikoragwo magikionekana hihi ni maragikorwo magikihitia hakinya ni utongoria wa bururi, hakinya ni ruthiomi ruru rwitu twendete muno rwa Gikuyu. Na ona nie ta Nyarari ya Murang'a nguga ati ona ni ndagikorwo ngiurirwo ni gitugi kinene muno makiria kuona ona nie twanagikorwo tugicemania nake thiini wa ceceni ino ya Inoro FM na agikorwo agikindunga thiini wa Gikuyu giakwa. Ona nie ngagituma ndumiriri ciakwa cia macakaya kuri family ya Professor Ngugi Njoroge ihinda riri arikitie gugikorwo agitutiga. Na thieta Gikuyu Flavour Media tukumenyithia ati nituguthi na mbere na ukumenyithia ndeto makiria na no tugukorwo tugikuikirira rugano rwa mutigairi Professor Njoroge. Macio ni mamwe mamare tukimana mako ihinda riri ndi ni guthi na mbere na ukumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na ukorwo makihanika na muno makiria megie rugano rwa Professor Ngugi wa Njoroge. Nie ndetagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho. Kaisi mwina behave.
yako